Ũthuthuria wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathugunda mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 wonanĩtie atĩ mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere na gũtambia mĩri yaguo gũkũ bũrũri-inĩ. Kauntĩ 20 nĩ ciandĩkithĩtie riboti cia arwaru na namba ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra o mũthenya. Kamĩtĩ ya COVID-19 ĩtaarĩte President Uhuru Kenyatta atĩ kũregeria mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kahinda-inĩ gaka nĩ gũtonyia bũrũri ũgwati-inĩ. That the nationwide dusk to dawn curfew that is currently in force will be extended for a further period of 21 days up to and until the 6th of June 2020. Igũrũ rĩa kuongerera thikũ cia kafyu, thirikari yugĩte atĩ kauntĩ cia Nairobi, Mombatha, Kwale na Kilifi iria ihingo ciacio cihingĩtwo cigũthiĩ na mbere na kũhingwo kwa ihinda rĩngĩ rĩa thikũ 21. Kauntĩ ya Mandera ĩrĩa ihingo ciayo ciacokire kũhingwo thutha-inĩ ĩgweterera ihinda rĩayo rĩthire nĩguo thirikari ĩthũrime kana gũtamba kwa mũrimũ ũyũ kauntĩ-inĩ ĩno nĩ gũcokete thĩ na njĩra ĩngĩtũma ĩhingũrĩrwo. That all drivers of cargo vehicles shall be subjected to mandatory COVID-19 disease testing and will only be granted entry into the territory of the Republic of Kenya if they test negative. Kafyu ya mbere yarĩ ya tarĩki 27 mweri wa ĩtatũ na hĩndĩ ĩyo bũrũri warĩ na arwaru 31. Ya kerĩ ĩrĩa yaturanĩirwo na kũhingwo gwa kauntĩ inya ĩkĩambĩrĩria tarĩki 6 mweri wa kana na bũrũri hĩndĩ ĩyo wandĩkithĩtie arwaru 158 na ikuũ inya. Kafyu ĩno yacokire ĩgĩtambũrũkio na thikũ ingĩ 21 na gũkinyĩria tarĩki 27 mweri-inĩ wena bũrũri warĩ na arwaru 343 na ikuũ 14. Bũrũri ũrambĩrĩria ikereka rĩa kana rĩa kafyu ĩno rĩu ũrĩ na arwaru 830 na ikuũ 50, ithabu rĩa arĩa mahonete rĩkĩrũgamĩra andũ 301. Koguo angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na curfew, nĩ yagĩrĩirwo ĩkĩre measures cia gũtigĩrĩra atĩ mwananchi kana wanjikũ wa kawaida nĩ arona gĩa kũrĩa na gĩa Kenyans no marakare na niĩ no ndĩmasupport tondũ angĩkorwo nao nĩ mararakara na makahũra siasa na thaa ici ti thaa cia siasa rĩ, ona niĩ no tũrakare, ĩĩ twage gwathĩka. No tuonio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wa nĩgetha tũrĩkie tũnine mũrimũ ũyũ ndũgatũtware njĩra njũru na tũhote gũteithia arĩa mena mathĩna. Wale ambao wamekataa kuona huu ugonjwa kama ni kitu cha kweli, nataka tu muangalie makaburi ambayo imechimbwa dunia mzima. Mũrimũ wa COVID-19 na njĩra nene ũhagũranĩtie ũndũire wa mĩhang'o ya o mũthenya thĩinĩ wa thĩ, ũgathingithia ũtonga wa mabũrũri matiganĩte, na thutha wa mabũrũri marĩa marageretie gũcokereria mũtũrĩre o ta mũtugo kwamũkĩra igũtha rĩa mũrurumo wa kerĩ wa mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ, thirikari ya bũrũri wa Kenya rĩu ĩrageria kũiganania ithabu rĩritũ rĩa gũcokereria maũndũ marĩa marũgamĩte na kũgitĩra mĩoyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.